Ndako ile mwero wa Kameme TV muthegi wa ruriri. Atukiaga horo wa muthegi, turauga muthegi to niguo wathaga bururi. Utiri bururi ungiathika hatari muthegi. Umuthe ni muthenya ungi twacemania haha kareki-ini gaka Kameme TV gitagwo Ihigo wa Njeri. Tukimenya imwe kana igiri cia Ugikuyu ruthiomi rwitu. Umuthe ri wangecire ndagithire kumatha. Na uthi kumatha ri ni akainukia tukamenya kiria thire kumatha. Gwete kihuri na kiandiki umuthe twi muthenya wa 17 mweri ucio ira turaririe kaundu gakonie maundu meri kana matatu ma ruthiomi rwitu umuthe twina kiugo kingi turenda guthoma gitagwo ti nene na hechi ti nene na a na ti nini na hechi na a ti nene na a na ti nini na hechi na a na ti nene na a na ti nini na hechi na a no kiandike no ri dinandika ti na a na hechi na ti na hechi na u na ara koguo ri ino ti aho turari horo wa ti nene na a na ti nini na hechi na a ha turauga tatha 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 ni irio iria ikoragwo iretwo ni nyamu mburi kana ng'ombe yathinjwo iria irutagwo nda nicio cietagwo tatha nyeki kana mahuti maria mekuritwo ni mburi metagwo tatha tuke haha hangi twina tatha tatha ni handu ha mundu uria ukoragwo akaiguira mundu tha tatha akamuiguira tha ni tatha ndirakuiguira ngakuberegenya nigetha ngutware ikiro kiu kingi ni tatha turari handu hangi turaigua mundu witagwo nyatha aria mawe horo wa Njiri turari handu na mundu witagwo mutumia witagwo nyatha aumite handu witagwo tatha tondu ni iguagira andu tha tatha tucoke haha hangi tatha igi tatha tatha ni kuga ucio niwe ukuite kwiragwo ucio niwe ukuite mburi tatha koguo tatha ni mundu uria turona ati ucio niwe ukutumite igongona rikike uyu niwe mwene tha niwe tuoka kuiguira tha tukamwetha tatha tuka haha hangi ino igitumita tatha na nikio ndauga ndimeherie ti aho to ni ya githungu ni mundu witagwo taatha na nikio ndameheria ti itu taatha atha ni ritwa ria mundu na ni ya githungu koguo ri mwiroreri ndauga ti taatha no ndauga taatha andu atha aiguaniri tha ti taatha nikio ndeherie yo atha tondu hata gwiciria ni githungu ndiraria na ti githungu ndiraria gikuyu tatha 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 kuri maugaga ati tatha ratha ni gutatha no ratha ti gutatha ratha ni kuratha koguo hena tatha na tatha na tatha kau no mwiroreri na ke ko yakiuga atiriri wena komu wena koigo wa nyina no taumagaraga ri augaga no nyina orugaga wega wakuria atiriri niki gike ngwete
kĩigaga na ũhũthũ wa ithangũ nĩ mbungunga kana nĩ atĩa kĩmenyaga ikĩrwo kĩrigwa arigagwo ikĩrwo ndaciuna rũkomo tondũ rĩrĩ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ no nĩ amenyaga ndoĩ rĩrĩa akerwo ndoĩ kau rĩ kahinyagio akĩhinyio ũrĩ warĩa ngũnja gũtũ agĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩrĩa ngũnja gũtũ rĩ ndũgĩikare o ũguo ũtarĩ warĩa ngũnja gũtũ na agĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩa ngũnja gũtũ rĩ ndũgĩcoke kũrĩa maganjo ũthiĩ ũkarĩa iria ngime na mũndũri Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ yanagĩria kayo